Onia tahari hoya watu mite kuria nyumba ya iciriro ne obunge wena meciria mehoma uri orona bururi wagereire gutwarithio kana gacira karia tubatie ne kugerera tatwire mwaka wa 2015 thutha wa kurora maundu ria mahana ma uteti watama ithurano cia mutongoria wa bururi ne ndaikire ihoya bunge niguo ndaikire ihoya riri tondu thiine wa woni wakwa ne donaga maundu maria mathire na mbere 2013 no mo magathi na mbere 2017 na ona nginya 2022 twaga gucenjia maundu maiganona na maundu maria ndahoire bunge cenjie ri ni gucenjia article 138 ya ithurano na ikire gatiba-ini na ndoigire article 138 ri macenjie mongerere nitiria president afatairwo ni kuoya kura cia kura ule kuhota na giti kia president kuma 50% giyanagia 70 giyanagia 370% kuma 50% ule kuhotana akora na 70% sikuma ku kai na itaitiro imireko Uhuru na 54 daishi Raila ena 44 that's 98 wake ijulia sikuma koneki Deuga hana 100% kwe mundu umwe mundu umwe uri yani mundu mwagege 70% thini wa Kenya bururi hano guhana yeni reke guririkanie mundu agiaga 50% at least 50% tondu watho uroiga at least 50% mikire 70% watho ugi uguo na ni ukuona mundu inake bina 70% tondu riri thini wa uteti kwiragwo there are no permanent enemies in politics. There are only permanent interests. Otire ndo cia gutura utetini asha no mafataro ni mafataro maturaga na gikorwo andu aya main contenders ni mekuona ati ni wega moke hamwe niguo egwe makona 70% guti undu ungimagiriria gwika atia kuruta wira hamwe kana uri andu moiga coalition na no mwaka uririkane ati thini wa uteti hari agikoro mundu aranyita 44% like in 2013 the opposition leader ali na 44%. We had Jubilee had 50 plus 1 but katife ni roiga atiriri minimum 50%. Non wana leo mudo uyu between 50% and 44%. No explain ka difference ka unika nini muno ga ku explain wanake like an election malpractices. But if it is 70% na mudo hali agire to defy oigage ne irwe election nuge mugikiriria otire hakuna mtu atamsikiza ihoya rya kwa tora bunge ri wathire atia ihoya rya kwa ndatora bunge ri ni undu wa mahoya mangi mari hau thiini wa ihoya riu ri ta kuga ati abunge onao mathana all elective posts should be capped to 2 terms. Todo giyanagia president na governor madia 2 terms. Na gatiba roiga that is in the constitution. Then constitution ni roiga ati gutire discrimination. No ndali agikorwa ya subject to that provision. That's discrimination. Ni mura discriminate president na governor. Kogu adothe mathiaga tamu igiri wathurwo maita meri herera giti kiu no thi ucarie kingi no ucarie kia MCA we MP no ucarie kia governor no ucarie itene nyingi cia gucaria no gutige kwirwo ati president no we na governor no we no riu ni undu wa ihoya riu ri makiguithie mahoya mari hau magi mega ta macio
ma election of president makwa bateria kirege president in now kwa bateria gikiro kiure guguthiatiriri new fururi 70% ya fururi ni gukorwo ikigucia mweno umwe itondu riu urarehe andu majority makorwo magicirio undu umwe na agikorwo majority marecirio undu umwe fururi ni urathie ukinyitie makinya no thaicire half of the country half of the country na at the moment una tutirona the solution wita dagitari wa kuferegenya meciria wa kuruta hangara tairie imeciria inere dagitari mashanga wa marekore mashanga wa marekore okuona ni mwana uri kwina hangara ta nyingi ni mwana uri kwina meciria marendo maferegenywo na sana Jubilee no tukuhe dozi marenda dozi mari yothe na dozi reda prescribe te hindi yori ni maheo kamweke gakuruta wira mari me hamwe niguo maget 70% kamweke kau magiaga gukoya ri ndui o mundu eguthie njira yake na moimerera makoro otamaria turakiona thaici riu ri tiwajiku ubateirwo ni gucafa tondu wa moimerera tamaria twina muthaici nio mabateirwo niki ni gukua murigo ucio aria maracaria gite aria maregire guka hamwe niguo bururi uthi na mbere nio magirirwo ni gukua murigo uriku wa mathina no tithio ona ithuĩ nio riu ta thaici ri uria wagire gukua murigo ni president Uhuru na Raila Mheshimiwa Raila ithuĩ tutire hau tukiriho tugika atia ithuĩ twagithuranire riu ri thijwere da prescribe te hindi yo ri ni when wanyita 44 when wanyita 54 haya miaka ni 5 ndugithurane 44 ndugiathane 44% ya miaka 5 nyotea na wanyita 54 ri athana 54% ya miaka 5 yeni rutari wane kugate president Uhuru athana miaka 3 miaka iri na 0.7 hau uguo na Raila athane hau hange yeni 2.3 tonina miaka 5 miaka ethire na wathana itina riu ria miaka 2.7 riu ni itina recognized by the constitution ando matigete kirogo tondu moyo ria wahotana giro kunine 5 atakire mundu wahotana no wahotana mutire mundu akinya 70% mutire mundu wahota mutire mundu wahotana kene kyo kehonia fiyo nigeko nino wajikuda fatairwo ki kuria thina tondu andu eri merirwo ona no moke hamwe niguo mone 70% na makire ugu na jira gwene kuga gukona thirikari ya nuthu netaguo roiga iyo ti thirikari ya nuthu iyo sio nusu mkate iyo ni thirikari sequential government nanyita sequential government ikuga atiriri we uria wina kura nyingi ri tari uguo ri Uhuru ri agiri mweri wa keri wathani wake na bururi ugirathi na mbere twetereire akahando vanina miaka yake uri ungi kuri gaira tondu ni magikate yes haya he mundu ato jeni wa mashanga kumagetera uguo ri njire yori ya kugania miaka ri ni njegega gukira kugania bururi ithuĩ harĩ andũ marenda bũrũri ũrengwo ihũrwo ndarĩ tondu marona one matikoragwo makĩmata bũrũri ũyũ 2007 nĩ macindwo githĩtigwo 2013 magĩcindwo rĩu nĩ mawacindwo those are 15 years in the darkness democracy kariki hotani kariki gwire democracy the democracy area to practice gukuri it's not applicable in this country it is not applicable na agikorwo tuguthi na mbere na democracy yo akuga simple majority gutire hindi tutagakorwo na thina
githurano giki na kiu kingi na kiu kingi o ginyanagia hindi ria tugeka kaundu ni kwiyugithia twiyugithia tuna democracy kwiyugithia au gwa 50+1 tondu riri bururi uyu ni urona kuma 2007 2013 uganikite gatagati hari 2013 Raila had 44%. This time 43. This time he has 44. Even in the next election he will have 40 something. That is almost half of the country. And if you can to give bere kuigino half of the country turera andu aria giate, what are we trying to tell? Or what turageria kuga atia na we no ndoroiga aya kai ona hata itari kaundu ndroiga una point yes no amenya hindi iria uria wahotana in this case to President Uhuru hindi iria ahotana tari iria ahotana 2013 akinya ni guthondeka thirikari ndathondekire ya gikuyu na Kale Unity arehire mujaruo reha muikamba ya mundu wa coast athondekire thirikari all inclusive reke nguririkanie urevi wa presidency nduri uratuthira hakiri-ini citu na urevi wa presidency ni imperial president na tukoragwo twina imperial president for a long time up to hindi ria Moi areherire we have been having imperial president na kasube odere roima meciria ni mau maitu koguo ona nirona hena devolution no niragiriria andu marakara magavana tutirona maseneta memsi turona president ni turaka kurakara ati mundu witu ti president andu ni maraka guthie mirurungano ati devolution yiku no tuliona levu wake president ati tutari na president maundu maitu matigehiga riu mundu auga atiriri I disagree with him. Minority have their say but the majority will have their way. Their democracy ucio ni mundu wa democracy. I've nothing to do. Agwa wathani uri tukaga mwega muno ona ndirakararia mundu ucio ri niguo gitari no athi na mbere uguo na akiathi na mbere na mathina maria mothe me kurehwo niki ni people majority haya he mundu ngingi wikio ndumiriri auga ni aregana nawe no ni ajira ngoria atire ni cege kuma Zimmerman ngorie warora ri utadagitari wa meciria ri ukabira tondu rimwe ni tutwaraga uru muno ri ungiva ndoci iriku ukabira ri uria wi Kenya ke jugi atiriri ukabira ri andu ni maunyitaga uru tondu ukabira o mundu ari hari imire koguo gutuika mugiku hatire na thina hau urika mujeru hatire na thina hau thina ukaga riri tondu wa resources ido no atari uguo agikumena na president andu aria angi mareciria ati indo ciothe ciku cige koyo-ini o mugiku wothe ena kanyamu uguo niguo kuri no riu ndawa ya ukabira na tukamiona riri hindi ria tukanina ki corruption ugumania tugeni nocio ukabira okireko hakuna tondu ugumania uthaitagira ukabira atia riu ri nituge ta uria woria ati Uhuru andikire andu othe gitigo akiandika andu othe no riri ona ni wonete mariboti maingi kuma mwena wa mungethaniro ati thirikari ya Uhuru ni agiko no we ni uyu ti uhoro wa tiguo ti uhoro wa ma no tondu hena Uhuru ni mugikuyu uri therefore no mwaka andike aiku ai ona akikorwo tigwareka no riu ri ugumania ukira riri ati mundu uyu witu ri no mwaka ndimuhe kanya kegega ukira ri ukira uria wakuma na kuria hau ugumania na na gukaitwa niguo ndumeciria gena utigwo guthiaga riu ri ukiangoria giki tone gioka we wanasa we wa Jubilee
ga ucoki uguo Ndiango yoroiga atia riu ri kwerwo uguo horo wa 70 ri na horo wa athana ihinda riri ucio ngioke riu ringi ri aroria tutigwe tura ithurano ine aca gutire ithurano igiri miaka 5 ithurano ni kiu ni kimwe koguo gutire mundu uroiga ithurano duration inyihio ucio ni a misunderstand. Good. Kamau ndagitari Machang'a wa Mareko araria ma no gikuyu gitu matiendaga kwirwo ma ni ona ndiraigwa tangathi gwikia kura. I'm fed up. Na mundu atuma SMS haha uri mundu ucio is very right tondu wa riri no athi ni waikia kura tu hamwe na leke nguririkanie ona kungithia te ona minimum reforms ya IBC igikwo mundu ria ukaruci githurano no mwaka akoiga ati ni ai no mwaka akoiga kwari maundu moru thiini wa IBC ni undu waki tondu wa riri ungumania githie ndurikuo ungiuga mundu ni arahakirwo ri ni gukorwo i muguruki ndugikorwo i muguruki tondu ungumania we no ungieheria ungumania ri ungenina ungumania kaimana ri uigwe mundu aciuga ati mundu muna ni arahakirwo ri mundu ucio ti muguruki atiriri we ndagitari wa meciria mundu atuma ndumiriri auga ningi matuma citiganite mundu roga nuraria wega uraria uria kuri no ngiarauga atiriri riu ni hindi watuongerera stress aca na niguo twina stress riu cia mweri 26 riu ndiramwira ucio ni eke ndimwire atiriri ugikorwo na muigwa urutagwo na mahira na ukirutwo ni uigwaga ruo muno riu stress iyo aroigwa ri no mwaka ona gutire cindano itari ruo no mwaka riu aigwe stress iyo niguo ki niguo ahone niguo haya aca wairimo kuma Eldoret arauga aca hau ndagitari no atuhingica reke tuthie 50+1 mundu akanina tamu yake ya miaka 5 agathie unginake roria atiriri itondu wendekithio guo ri ni Dan Kahoro kuma moja 3 itondu wendekithio guo ri kwage aspirant ya 5 agitigia president ri 70% no kweli no ikionekane riu ri aspirant ya 5 ri ona riu twina igana riu tire na 8 ni 8 90% na andu igana ri koguo hari andu aya 8 hari barathi andu atandatu matire na hari barathi na ndigiri makwirire ate watora ihoya riu wigire ati kuria bunge wigire ati ihoya riri ni riega muno tondu no rithondeke demokrasi ya bururi uriku uyu no uria ndiroiga ri tiudu practical wanyita koguo riki dismissal no riu ri ona dismissal ri yari ona thina tondu riri agikorwo nona ihoya riri no ri shape democracy ri we ndugiciria uria ringithondekwo ri shape democracy wegega kuri uria ndiroiga andu a ku dismiss we uthondekaga andu meciria uferegenyaga meciria andu aria aroru meciria andu a meciria ini ungireherwo ungimathondeka atia taya mareka maandamano nduroria atongoria uroria mwananchi afuasi yao aya mareka maandamano marehura githuri ona atongoria mwaria mararumana ona no twende makeo kados tondu makirikuo riu ri nduci yao ri ni undoiga kumacokeria murigo uriku we ni wacinda 54 tukunyihirie miaka iria ugwathana ugithikira athi ciana ciikithio kigeranio ni mwarimu ri tigo tirikana kareka ukaga namba imwe na kareka ukaga namba igiri na kagea ukona namba ithatu kweli kana kareka ukaga namba igiri ri no kera mwarimu tamu ino nyanirira ni namba imwe na kio tamu ino gagatuika namba igiri diranyita
mundu wali akiuria kiuga atiriri ni mweka kigeranio we ni woka tarunie nawe machanga ni woka na bemo ni doka na baigire mwalimu no adue na bemo alafu na utire mundu ratuona bemo ya utire na bemo hena namba hena proportion ya wathani miaka ya wathani we wanyita nyinga ingi gukira uria ungiri tugiathane miaka 3 we wanyita nini ri ndwathane miaka 2 ai how no hararia fiu na hindi ya tukambiria kuona maundu toguo ri niguo ithurano citu cigakorwo cina waragania tugathurana mundu agathi na mbere na maisha make tondu riu ri thaici tutingirariria ici turariria Uhuru aganyitite miaka yake 3 na 2.7 etereirio cio ngeigire no Uhuru hendo na wage kureria nyingi haya ndari na kura nyingi ndakinyetie constitutional requirement ya 70% ndana kinya 70 ena 54 atirere giki nikio githurano kia muico ndarora gatagateine ka Odinga na Kenyatta 2022 President Uhuru ndagakorwo agikirugama Jubilee gakorwo hihi igesapotiria Ruto monori oginaguo hihi no igue na magakirugamia mundu ta Kalonzo Musyoka koguo ino niyo hitano ya muthia gatagati ga family cigire nene cia kiotati bururi-ini wa Kenya ni mahitia muno ithuĩ twita Kenya gwiciria ati issue ino ni ya family igire tondu thaici kwina kindu gitagwo NASA na kwina kindu gitagwo Jubilee na andu acio they are likely guthi na mbere uguo marathi na mbe koguo ona Uhuru atariho Ruto ri akorwo ari wa Jubilee Kalonzo akorwo ari wa NASA koguo percentage icio ri no icio twakorwo na cio adere adamaragate we had the single party now they want the coalition let's stick to multi-party period acha niyo diroiga coalition adu ni mara misunderstand diroiga coalition we uroiga atiriri uria woka na bemwe githurano-ini na ndanakinya 70% athane miaka ya percentage iria gia uria woka igire na kiarikiririe hau hangi no hindo twambe tukorwo tucenjetie gatiba ikauga ni 70 plus at least 70% uria kwathana miaka 5 no kucenjeka Leuli reke ngwire tukirikia petition hiyo ni undu wa kindu gitagwo control in science ni ndamitumire Senate na Senate ri they made dismiss re Rona ici ni nyumba igire cia mawatho guthondeka mawatho bunge ni dismiss Senate yoiga ni sawa era popular initiative popular vote kugo uria ndirakwira ri it even has the blessings of one house it only doesn't have the blessings of the other house yes nororete ukona kugikwa guo tamaa ya utongoria ne guthira tamaa ya utongoria ne athira mugikuyu uri oragio ke mugikuyu ri utiri kindu oragio atiri kindu oragio niwe we uragia haya tatuhe hau iyo ni principle muraga moragio ke iyo ni principle ngoragwo ndi nayo ona hindi ndirathondeka andu ndimeraga mathina maria mothe magukoraga we niwe kiumo kia mathina mariko macio koguo na mugikuri we niwe kihumo gia thina wake haya na niguo mathina you are the architect of all your problems na riu ri Agikuyu are human beings they are the architects of their problems ati thina uria wina guo mweroreri we niwe
oh sorete niwe wirehereire niwe designer wa thina ucio tiga gutinda ugierera mundu ungi uria ukurehagira thina ba wirore no menye uria angeruta ke hau eikia kwirora kariu goreke ugoria agikuyuri magika atia aiku ni mafataire mamenye atiriri bururi uyu no agavira 44 ona riu ni 44 idia ni atuikire kabira ahede ne ngolirika ahede riu tu agikuyu magitura makoretwo ati niyo marathana ri na aria angi mareciria ati na nikio raigua riura tondu ni waige wathani ni waige wathani ni kura ni aigi no uigi ucio wao ri nona tiaigi gikiro gia kuga ati ona no mone 50% na nikio marutaga wira na kabira ici ingi nditiguo riu uria ndiroiga ona ti undu utarekika ni undu urekika no degree iria urekika ri ni nini tondu iraturehera simple majority na ndakwira simple majority is bad for this country, is poison for this country. Todo simple majority ri just simple majority ne kugata simple majority ne kugata ri you have at least 50%. You have at least 50%. Togero kama ni nawe na haria turathurwo ni andu 10 ni egi andu 6 we oge andu 4 ila kihotana ndakige na andu ingi yes that's a simple na ugwatirokera that's a simple majority na nikiga tomoga ni poison. It is poison because in the political context ni poison toduriri ureka atiriri just remember 43% ri tarora adwale menasa adwale masopotaga nasa akiri mungethaniro abothi kire opposition ikireria ni mungethaniro no riu ri ni undu wa uria kuhanite ri ni makinyite nginya handu hakuga ni marenda kabururi kao gegurie kugitwika ati ni maheo kabururi kao na bururi no atukanari kauga tingioneka abothi kirerie andu matiganaga ni kwendana kana ni guthurana wae kira muhaka hau muhaka ucio ni ukagia thayo no iga uguo gutingithie no ndirenda gukwira atiri no guthii uguo na niguo riu ithui turehenia ati gutingithie uguo undu ucio na cero iga ati ni marenda bururi wao ri ni tondu ni monete they are very ignored na no kuhanike uguo either through referendum or through civil strife mundu rogo neje kuna uri oroiga mbere-ini ni akureganaga nawe no uri urathi ugitaragiria ri ndeto iria uramuhe ni cenjia kumuingira na neje kuna hena undu oroiga no mundu ajira ngori atiriri undu tocio ri yekuyu undu tocio inako undu tocio wane kika hagithini wathi ona gutiri kundu wane kika urenda iyo ri kiu ni kio gitumi kiari kia mbere kia National Assembly could dismiss petition ati tondu undu ucio nduri na legal presidents nduri wa dwanekika koguo ithuiri kuringana na bunge ri tubataire gukofia maundu maria manekika which is very unrealistic thinking we ndo giambiririo ndu we witikitie ati no mwaka andu angi mambiririo ndu niguo ukofie hakwaditiketi ona ikyo ndagiriria ngogoyo mundu retwo Mwangi ekayore arauga nerakenio ni uri uraria ma uramera ma tondu mamenyage tuthukumaga tuonjorithagia tuikaranagia tuguraga biashara ari angi na tuonaga mundu ni mujeru ni ibo kumuonaga ni mujeru woka ithurano niki by the way tondu riu no ambiria kwirwo kuririkanio ati mundu ucio ti neiba waku ti mundu mwega tondu wa ithura urona mweri 26 atia 26 ri ni ngugite atiriri ithurano ona cingikwo ni commission igaruritwo mundu ria ukalose no mwaka akoigania iro ithurano that is a fact take that to the bank ona ithurano ona Raila agitikira
kuingira githurano no agathi gotini bado ona acido no agathi gotini ona Uhuru agicido no agathi gotini to ile na Uhuru no acido no agathi gotini tondu IEBC ni tuwi no ihakwo gizigo no rio gucido no tikuga ati ne ahakwo no ni tuwi no ihakwo tondu ni possible kwa haya kogwo 26 re adu ni mathi githurano no rio na mathi ri matigeciria ati ithurano citiga challenge you still be challenged negwa muthoni kuma Elbago ni ndakuona weko warufagororia he kai kama waturehera o studio de mureheire ndagitari Machang'a wa Mareko na ni atumite hoya bunge akenda maundu mere matatu macejio mundu ure wahotana githurano gya president wagia percentage ria nene ndagathana miaka 5 akanegerwo kirungo kia miaka 5 kuringana na percentage ria agia mundu agimeno agirwo ni gwika atia mundu agimeno akimeno no ni mundu ungi ni ndira gukuma uthaya tondu ni tanyita ati mundu amenwe mene wakiwa thina wage kuone gikuyu abothikiririe mundu amenwe ki atia cokoro haria we ni wewe menire tene utana meno we ni wabire kwimena architect of your own problems you have just talked about that uti ndungimeno utemenete wabago kemena ukonia andu ni wemenete niguo kambiriria riu kuona andu ni marakumena mundu no amenya ni aremena ini nake kuringana na uria andu marakuonia uria marakumena niguo haya uyu ngerauga atia ati profesa anasema ukweli ni ndire profesa niguo abagugweta ni daktari sisi wa Kikuyu tunajipenda hiyo mambo ya kugawa uongozi inafaa etagwo gitau na ndamira matoria ihana handu hakuga ya bururi mutigaye miaka handu ha bururi ugayo miaka yote mundu agairwo na ti urare na bemwe mundu agairwo na darare na andu ingi kireke ngwire na iyuri ya kiria reke ngwire lirikana ithe wara iro igire atiriri ona kabagi twike president mwaka umwe yora lirikana kabatuke president mwaka umwe ne ona muthenya umwe igire ugo haya uyu ni mwana wake ni arenda utwika president kari mundu turake ni my question is kari mundu rake niyo ona durake ni mundu ti mundu rakenia uri akiuga ati akwenda muthenya umwe unake ni ndono kimutetera akorona ko ni itha ndira mutetera ndiroiga atiriri ambition iria iho ni ati mundu no mwake atia akaigwa le gatwika ke president na no atwike president wa kabururi kagigetagwo Kenya kaumete ko thikiriria ndiwe kuria gakoima none agatwika president andu arania Kenya ri ndagairwo tu miaka tu ona ko ni mwaka umwe na ni ndagitari Machang'a we Reverend Mathenge arauga kama umuganisho mwe nake meciria maria namo no tamo ona ni ndi namo ni Reverend Mathenge uroigo guo Uganda kai gutari kabira ege niki tungitongorio ni andu matoi kumenyerera indo na kwananga ni muthoni kuma na Ikuru utongoria ti andu matoi kumenyerera utongoria ni wa andu moe gucaria indo uciramata ucitungata uciciarithania no waigire mujaru ndari qualities icio no waigire ugo jaga ndona ni woka nithikiriirie ndereti no muno na ti ndereti njuru niguo tondu ni ndereti meciria magiro no ko magikirwo handu hamwe mothe no turi hau ri no uga Gikuyu ni kiendi niti no igogo na gwa itwika odo oiga no nyende muno na ithu turirikane Kamau ni SMS ya tumu ati bururi wetitwo Tanzania andu aria group area nene muno iwonjorithie muno metagwo Saga na magikura makorire makiragwo ni mwendete inywe no inywe mwe guthukuma no inywe mwe gucaria mbeca ru thaici ungithie kuo thari ku muthenya ungi ti Musaga wenda kuingira kindu gititwo politics ona hanini
ti wega kwemena na ringi njigua tatari wega gukorwo maundu maria maraugwo nwe maheni mangiugwo muno na ndagitari maheni mangiugwo muno ri mathia makana tarima magatuka ni uhoro wa ma magatuka tari uhoro wa ma ningi tutigakimene muno gikuyu ati tukiuge ni uguo no meciria macio maku wena mwate andu aya maikare thi maranirie ni meciria gwiciria na ndengwa uga uyu athiire na nuthu ati mathie kuringana na percentage iria marageire Uhuru tondu aragire 54% ati athie miaka 3 Mheshimiwa Raila aragire 44% anegirwo tongoria miaka 2 andu aingi ndagitari kuringana na uria matuma moigaca Uhuru niwe acindire nyare kwathana miaka yake 5 acio metagwo Kikuyu die hard